Herdsman there. He very, very Akĩaria hĩndĩ ya monanio ma wendia wa mahiũ marĩa mahanĩkaga rita rĩmwe harĩ o mwaka, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ agwetete kũigithĩria mahiũ insurance ta njĩra ĩmwe ĩngĩteithĩrĩria arĩmi a mahiũ gwĩthema kũũrwo nĩ ũhiũ wao. We also, as an administration, have an insurance program for cushioning farmers against livestock losses caused by drought. And this year, we expect to cover some 110,000 livestock and therefore protecting some 22,000 households. Kuona ũrĩithi wa mahiũ wa kĩrĩu nĩguo kĩhumo kĩa umithio mũkinyanĩru, thirikari nĩ ĩgwetete wĩrutĩri wayo harĩ gũkinyanĩria ũndũ ũyũ kũhĩtũkĩra waki wa ceceni cia ũthuthuria wa ũrĩmi wa mahiũ. In recognition of the multifaceted and dynamic nature of the livestock industry, I want to once again reiterate that the government is ready to work in partnership with the stakeholders in the livestock industry in order to accelerate development in this industry. The ministry has over the years continued to provide financial support to the Kenya Livestock Breeders Association to assist in the registration and performance recording of all livestock breeds. Kũhĩtũkĩra monanio maya marĩa maharĩirio gũtwarithia wendia, arĩmi a mahiũ nĩ magunĩkĩte na thoko ya mwanya ĩrĩa ĩhũthĩkĩte gũtabania thũgũrĩ ya mahiũ mao na njĩra nginyanĩru. Through our combined efforts, we have been able to recruit 1,096 livestock from 68 exhibitors, which includes dairy cattle, beef cattle, fat stock, sheep and goats. Ũrĩithi wa mahiũ nĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩa bata harĩ ũrĩmi, aingĩ a arĩithi makĩiga mahiũ mao nĩgetha kwĩmathĩra ũboco kũhĩtũkĩra wendia wa indo ta nyama, iria ũndũ ũmwe na njũa. Or more. And today, Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi.